Hallelujah. Ngai arokumio ucio twendete na wendo munene utuhete mweke wa kuonana ringi twenyurane mugate wa muoyo wa gutuhe hinya wa gutuhe uhoreri wa gutuhe uhotani. Muthenya umuthi turambiriria gicunji kingi kieru kia mahunjio mana marauga tuhorere Ngai nie guturuirira. Koguo hari uri horera Ngai nie gukuhotanira. Eni kumio na gocwo mbona riri-inĩ ciake ucio tuhete mweke wa kuonana ringi nigetha twenyurane mugate wa muoyo ucio umite mariko-inĩ ma Jehova. Januari ni atuhitukia twaingira mweri wa keri turambiriria muthururu kana munyitano kana kimumutio kia mahunjio mana ma kutwira uria twagire ni guikara twirigiriire Ngai na tuhoreire. Horo wa kuhorera, horo wa kuiganira ona twi mathina-ini. Tene turi anini tweragwo thura kuingi gutamba utuku wage kwinyagunyia itingikuruma ta wihure mbica ati uhorere ugitambwo no kaba kuhorera nigetha ndukarumu. Ithoma ritu tukuriruta ibuku-ini ria Thama 14:14. Thama 14:14. Jehova nie kumuruirira mubatie o guikara muhoreire. Jehova nie kumuruirira mubatie guikara o muhoreire. Rekei tuhoe. Ngai mwene na mwene utugi twaguthathia na twakwambarira na twagutia na twagwita nigetha wikarani hamwe na ithui nigetha maundu maria turagerera haria turi tuikare tukwirigiriire, tuikare tugutanyite, tuikare turoretie maitho maitu na kuriwe. Giuke utwarithie no tuhunie ngoro na kiugo giaku. Giuke utwarithie no tunyotore na mai maku me muoyo. Giuke utwarithie no tuhe hinya mweru uria umanite na kuriwe. Ni undu wa Yesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Ciana cia Israeli ni ciauma Misiri ciathie cionete uhotani munene ati Misiri andu a Misiri ni mamoimagaria na mamahe indo cia thahabu ni mauma ukombo-ini mathie bururi wa kiraniro uria wina bothi, bururi wa kiraniro uria wina iria na uki, bururi wa kiraniro uria mekwiyatha. Mathiete ri ni makinya iria-ini itune mbere ni mai mwena uyu ni kiharuruka mwena uyu ni kiharuruka naguo thutha ri jeshi ya Firauni ni ukite ngari cia mbara 500 thigari cia maguru itangitarika mokite nigetha mamanine makiambiriria kunuguna makiambiriria gutetia Musa. Die kana uri wamenya riria maundu maraikara ta uria tuterigiriire maundu magiga kugerera mubango uria tumatemeire magiga kugerera mutero-ini uria tumagerekeirie twambagiriria kuga na arikorwo tutiekire na arikorwo tutiathikiriirie na arikorwo tutiaumire na arikorwo tutiathire tukambiriria kwirira. Ciana cia Israeli kiambiriria kwirira kurumirira Musa kuigwa mugambo wa Ngai makirira tondu maitho mao mationaga handu mangigerera, mationaga handu hena muro. Maitho mao monaga gwati na muthiro na kwagwo tondu jeshi ni guka kumanina. No Musa niria merire ciugo icio twathoma horerai Ngai nie kumuhotanira, Ngai nie kumuruirira, inyue mubateirio no kuhorera, mubateirio no kuiganira, mubateirio no kuiga mwihoko he Ngai ucio ukumuruirira. Koguo Ngai niwe wina wira wa guturuirira na gutuhotanira. Ngai niwe wina wira wa kuruirira ritwa riake. Ona mahinda maya turagerera maundu maritu ma COVID anga ni thirire anga ndirirathira. Mahinda maya turarorererio ni ateti aitu
o kuria marenda turore mahinda maya kanitha ũracaria mũgambo waguo tũrageria gũcaria harĩa tũrĩ tũkeyaga. Ndĩrenda kũmũririkania ikara wĩrĩgĩrĩire Ngai, ikara ũgũmwĩhokete nĩagũkũhotanĩra kĩhiko-inĩ gĩaku, nĩagũkũhotanĩra mũtũrĩre-inĩ waku, nĩagũkũhotanĩra biacara-inĩ yaku, nĩagũkũhe favor kũu wandĩkĩtwo. Wĩra ũcio ũrenda kwambĩrĩria rĩ ũkĩrĩ mũrathime. Mwanake ũcio ũrenda gũcera gwaku nĩ ũndũ wa mũirĩtu mwamũkĩre na mũiyũkie. Mũirĩtu ũcio ũrarehwo gwaku mwamũkĩre na mũiyũkie. Ikara wĩrĩgĩrĩire Mwathani, ikara ũtanyĩte Ngai, nake nĩegũkũrũĩrĩra, nake nĩegũkũhotanĩra. Musa akĩmera mbũtũ ĩno mũrona, thũ ici mũrona mũtigaciona rĩngĩ, na nĩ njũkĩte gũkwĩra thĩna ũcio ũragũthĩnia nĩ ũgũthira kaimana. Maithori nĩ ũkũgirio, kũhotanĩrwo nĩ ũkũhotanĩrwo, kũhumbwo riri mwerũ nĩ ũkũhumbwo riri mwerũ nĩ Ngai, tondũ ngũbia ya kĩeha na matonyo ma maithori nĩtweheretie, twĩna mangĩ merũ ma kũhotanĩrwo. Atĩ nĩ ũkũrũgama na ũcamba, ona ũkĩra ndagĩtarĩ we nĩwe ũyũ ũguo no Ngai ũyũ ũndũ ũngĩ. Nĩ ũkũrũgama na ũcamba ũkĩra ũcio ũkũhatĩkĩte mũgũnda, Ngai nĩekũndũĩrĩra. Nĩ ũkũrũgama na ũcamba ũkĩra ngoma kĩhiko gĩakwa no gĩkũrũgama tondũ Ngai no ekũndũĩrĩra. Nĩ ũkũririkana kwĩra Mwathani nake Ngai nĩegũkũhotanĩra. Atĩ nĩ ũkũrũgama na ũcamba atĩ mũtũrĩre ũyũ mwerũ Ngai nĩ ũkũndeithia. Whether wĩ single kana wĩ mũhiku, whether wĩ mũraihu kana wĩ mũkuhĩ, whether wĩ mwarie kana wĩ mũkunderu, o ũrĩa ũtariĩ, whether nĩ wacamire rangi kana worire na ndakũti, maũndũ macio me mothe rĩ matigagũthĩnie. Ikara wĩrĩgĩrĩire Mwathani, nake nĩegũkũhotanĩra. Mũciĩ waku no ũkũrũgama, maũndũ maku no megũikara wega, mũtũrĩre waku no ũkũgacĩra tondũ ũrũgamĩte hamwe na Ngai. Ngai ũcio mũtũra muoyo rĩ nĩarakũrũĩrĩra na ndarĩ ahotwo, ti hĩndĩ ekwambĩrĩria. Ngai ũcio ũrakũrũĩrĩra rĩ nĩwe mwene hinya wothe, nĩwe waugire kũgĩe na gũkĩgĩa, koguo nĩwe kuga kũgĩe ũhotani na kũgĩe. Mwĩrĩgĩrĩre na ndũkenyagunyie, ndũgathĩnio nĩ mathĩna, ndũkenyagunyie, ndũkarũmwo nĩ thĩna. Thĩna ndũrĩ mĩri ndũgũtũra, no Ngai arĩ kuo, ekuo na no egũtũra. Ndũgĩikare ũmũtanyĩte, no mwĩrĩgĩrĩire na wĩna gĩkeno tondũ waku no kũhorera, nake Ngai akũrũĩrĩre na akũhotanĩre na akũhumbe riri. Musa akĩrwo tambũrũkia rũthanju igũrũ rĩa iria nĩ hekũgĩa njĩra ya thĩ nyũmũ iria-inĩ, kũndũ kuma kũigũ kũme tondũ Ngai nĩoigĩte. Experience ya rũthanju rũu rwa Musa nĩruo rwambire kũgwa, nĩrwambire kũgũithia, akĩruoya rũgĩtuĩka nyoka, akĩruoya na mũting'oe rũgĩcoka rũthanju, akĩgũithia kwa Firaũni rũkĩmeria thanju cia ciangĩ. Koguo ũhotani ũrĩ onaguo, ũhotani ũcio wahotanĩirwo ira na iyo rĩ, ona ũmũthĩ Ngai ũcio ndathamĩte. Ũndũ ũcio wĩ mbere nĩegũkũhotanĩra, ũndũ ũcio wĩ mbere itũ ta bũrũri nĩegũtũhotanĩra, ũndũ ũcio wĩ mbere itũ ta kanitha nĩegũtũhotanĩra, ũndũ ũcio wĩ mbere yanyu ta bamĩrĩ nĩekũmũhotanĩra. Mwĩhokei, mũtanyei, mwĩrĩgĩrĩrei. Kei tũhoe. Harĩwe Mwathani nĩho twĩigĩte, hau hena ũhotani, hau hena gĩkeno, hau hena riri. Tũteithie gũikara tũkwĩhokete na tũhoreire nĩgetha ũtũrũĩrĩre. Ndũkĩigue ihoya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu no kũmũneana ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio mwene hinya wothe
arotura muhotanire. Ngai ucio mwene thayo na gikeno arotura mutugite nakio. Ningi Ngai ucio mwene irathimo ciothe ri arotura murathimite nigetha muture muhoreire nake ature muhotanire. Na kirathimo giki ri ni kianyu na aria mwendanite nao riu ningi nginya tene ona tene. Amen. Horera he Mwathani nake akuhotanire. Ini. Yes.